Gatashia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu nie ni ndacokereria ringi rĩu gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũico ikereka-inĩ rĩa mbere twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gatarama nĩ tondũ nĩ ngũkwĩrĩte atĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũgeni ũngĩ ũgwĩtwo Gatarama na rĩu nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio cia Gikuyu TV mũruri wa Mugikuyu na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga mwĩraga atĩ ikũheage kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na nĩtigagĩrĩra no amenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na ngakwĩra atĩrĩrĩ we wĩ hau wĩ mũini nĩigua wĩna kĩheo kĩa wĩini kana nĩ hĩndĩ ũrainire ndũkanetigĩre kũhũrĩra thimũ kana kũnjetha gũkũ gwa Gikuyu TV nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũheage kanya mũndũ o wothe tũtegũcagũra nĩ mũnene kana nĩ mũnini nĩgetha andũ othe magakĩigua ngoro ciao ikenete tondũ muoroto wa tabarĩra ĩno nĩ gũtũma o mũndũ nĩ akorwo na ngoro ngenu na gĩthithĩ gĩake nĩ gĩakenga rĩu njĩtĩkĩria ngoro ngĩnyita ũgeni Gatarama nĩgetha tũgeithie na tũgeithie tũkĩigua rũgano rwake tũigue kũrĩa imĩte tũmũmenye makĩria na ningĩ tũkĩmenye ũhoro wĩgiĩ wĩini wake mũndũ gwĩtwo Gatarama kwĩrwo atĩa nĩ kwega biũ kwĩrwo atĩa kũrĩa wauma wakwa kũrĩa andũ ndauma kwĩna thayũ mũingĩ biũ kwĩna thayũ biũ o ta gũkũ ĩni thengiũ tondũ wa gũtũcerera thengiũ mũno na nĩ ndagĩkena nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwa Gikuyu TV na rĩu itanakũria kĩũria ona kĩmwe nĩ ngwenda ũkĩrore kamera yaku harĩa ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV na ũgĩtambũrũkie kũrĩa umĩte na marĩtwa maku wĩ mwega mwĩroreri wa Gikuyu TV hamarĩtwa njĩtagwo Gatarama Mwat na gwitũ nĩ mũkũrwa-inĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩkondi harĩa Kaharo na Ngai no amenyereire dina mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwakwa na Ngai wa muoyo akũrathime thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Gatarama na he andũ renda ũthathaũre tũmenye Mwat tũmenye Gatarama nĩ rĩ kũrĩa ũkire mbere na ũtwĩre marĩtwa mau maigĩte atĩa Mwat riugĩte atĩa na Gatarama rĩ wetwo Gatarama nĩkĩ na ndĩrona nginya wĩna Gatarama gĩthũri-inĩ nĩko nĩgetha nyambĩrĩrie kũina ndarekondire rwĩmbo rwakwa ndĩ class 7 hĩndĩ ĩyo ndĩ class 7 nĩrĩo ndathondekire rĩtwa rĩu rĩa Mwat rĩtwa Mwat rĩkoragwo rĩkĩmini Cyrus Mwai Theuri ngarĩkombaini ũguo ngarĩnyitithania gatuĩka Mwat rĩu ndathiaga ũguo ngĩraga andũ ngĩtagwo Mwat thutha wa kũrekondi rwĩmbo rũrĩa ndarekondire ndĩ class 7 rwĩmbo ndateithĩrĩirio kũrekondi nĩ mwanake wetagwo SG tũgũcokia thutha o hanini tu makinya merĩ tutanoka hau ha kĩrathi kĩa mũgwanja harĩa warekondera rwĩmbo rĩ tũcoke o nini-inĩ waku Gatarama waciarĩrwo kũrĩa mwena wa Gĩkondi rĩ kaĩ he kĩũndũ wonaga kana he kĩũndũ waiguaga kana mũndũ wonaga agakũgucĩrĩria wĩini-inĩ he mũini weho wetagwo Eli John Eli John nĩ okaga makrusade mũno nĩ athire mũrĩmo nĩ athire ndwakoreire agĩkĩra magoti maraihu ekĩra magoti makinyaga gũkũ ũguo rĩu mũinĩre wake nĩ wanyitaga mũno na ngerirĩria mũno oka crusade ndona akĩina niĩ ndacuhũragwo nĩ masoldiers no tondũ ndarĩ mũnini matianjũragia rĩu niĩ ndathiaga ngarũgarũgĩra harĩa marainĩra koguo na ngĩdansi ndageragia biũ kũdansi take na nĩke njuge nĩ atuĩkire mentor mũnene mũno thĩinĩ wa ũini wakwa na hĩndĩ ĩyo Eli John okaga kũrĩa Nyĩrĩ okaga nĩ etagwo makrusade mũno tondũ mũinĩre wake warĩ very unique ndwarĩ na mũinĩre wa andũ aingĩ akĩina rwĩmbo rũrĩa rwetagwo tũiguĩre tha mwathani ndaigua ngenetie mũno ũguo nawe nĩ wendaga mũinĩre wake koguo ũndũ ũcio ũkagucĩrĩria mũno na hihi rĩ kũgucĩrĩrio nĩ wĩini wa Eli John kana kũiguaga atĩ ngo ciothe nĩ ũraigua ũkĩenda kũina ona waigua atĩ crusade woragia ĩrĩ kinya rĩ nĩgetha ũkerorera Eli John kana nĩgetha ũkadansi rĩ ũndũ ũcio hihi nĩ wa affectire mathomo maku aca na nginya mũciĩ ingĩakinyire kwĩra my mom ndamwĩra nĩ ndĩrenda kũina anjĩraga ritha rĩrĩ wacindana nĩ ngagũtwara kũrĩa studio ikoragwo ngerutanĩria mũno angĩiguire tondũ he nyĩmbo ndetagia rwĩmbo rũrĩa ndaigua rwekĩina redio-inĩ ndamwĩte nyĩmbo ta ciana hacio nĩ maina ndacigua athiaga aka make sure nĩ agũra mũkwa ũcio wakorwo nyũmba harĩa ndakomaga gatanda-inĩ rĩ my dad anjĩkĩrĩire ga speaker ũũ atĩ ndokĩra mbere ya ngomete he rwĩmbo tũrĩa ndĩraigua koguo ona aciari akwa nĩ mapurĩire party nene mũno thĩinĩ wa ũini wakwa nĩ mapurĩire party ĩrĩa nene mũno tondũ
ndiaimagwo rwimbo na niĩ nĩ ndatongoragia cukuru yetagwo Mũhĩto Primary ndathomire cukuru yetagwo Mũhĩto harĩa ndacokire ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria cukuru yetagwo ngĩthiĩ cukuru ĩngĩ yetagwo Wangũrũ ĩkoragwo Gĩkondi ngĩcoka ngĩrĩkĩrĩria cukuru yetagwo Kaharo Primary. No wona gũkorwo wendete wĩini ũndũ ũcio ndwatũmaga ũcoke na thutha. Aca. Na koguo aciari aku nĩmonaga atĩrĩrĩ mwana ũyũ witũ onokorwo nĩendete wĩini-rĩ ithuĩ tũtikũmũgiria wĩini tondũ wĩini wake ndũra affect mathomo make. Ndiagiragia ona hanini. Na nĩ atĩa wamenyire ũrĩ kĩrathi kĩa mũgwanja atĩ no ũhote gũtunga rwĩmbo rwaku? Ndatungire rwĩmbo rwa mbere ndĩ class 3 harĩa twathire na my brother. My brother tũgĩthiĩ gũtua he nyamũ ciĩtagwo ngagati kana hũgũ. Harĩa twathire gũtua-rĩ akĩnjũria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndikũhota gũgũtuĩra. Akĩngĩmwĩra rĩu niĩ ndingĩhota kũhaimba tondũ mũtĩ nĩ mũtendero. Akĩnjĩra reke haimbe ndĩe we nĩ ũgwetha mũndũ ũngĩ agũtuĩra. Ngĩmwĩra rĩu niĩ ndingĩhota gũtua-rĩ akĩmwĩra ona ti ithaka. Rĩu hau nĩho ndatungĩire karwĩmbo ka mbere na inyuĩ. Kaboko karemwo nĩ gũtua matunda kamarorire gakiuga ti mathaka niĩ ndikuga atĩ we ndũngĩhota niĩ no nemwo no we ndũngĩremwo gũkinyanĩra nĩ tha cia Ngai. Ndũkariganĩrwo ndĩ class 3 nĩrĩo ndatungire rwĩmbo rũu. No wahota gũtunga rwĩmbo wĩ class 3? Na matũkoya maingĩ mũno na no rwĩmbo rwaku-rĩ ona kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ kũremwo nĩ gũtua ngagati-rĩ we no warutĩra rwĩmbo kabũkũ karemwo nĩ gũtua matunda kĩaiyũririe gakiuga ona ti meri. Ti meri. Gũkũ kĩũndũ kĩu-rĩ korwo nĩ mũndũ wa kawaida-rĩ angĩakĩoire na njĩra ĩtarĩ njega tondũ angĩigire ũyũ my brother wa mena ũguo arega kũndwĩra ndagati koguo angĩathire akĩrĩraga no we handũ ha kũrĩra waumire na rwĩmbo. Niĩ ndaumire na rwĩmbo na ngĩthiĩ ngĩinaga yani ngĩinaga atĩ ndĩ mũini ndainaga tarĩ kũmũthirĩkia rĩu ngĩina ũguo-rĩ ngiuga atĩ rĩu ndakinya class 4-rĩ ngiuga nyandĩke ndikanariganĩrwo koguo niĩ ndiũĩ atĩ nĩ ngaina aca ona ndiũĩ atĩ nĩ ngatuĩka mũini kana kĩ no rĩu ndekwo kaũndũ mũciĩ-rĩ ngatunga rwĩmbo twahĩtania na mũndũ kĩrathi-rĩ ngatunga rwĩmbo ngiuga nginye class 5-rĩ ndiagĩte nyĩmbo kĩndũ 30 nyandĩkĩte through kũhĩtũkĩra challenge tũrĩa tuothe ndĩrathiĩ njamanĩtie natuo nginya nduka-inĩ ĩngĩ nĩtũthire na marĩngĩ mahĩngĩcana na ngatunga ũguo ngakora nyĩmbo iroka cirehete. Thengi mũno mwĩroreri tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga na wakĩigua mũndũ gwĩtwo Gatarama harĩa ũhoro wake wambĩrĩirie no ikĩigua rũgano rwake nĩ rũthaka ona goka ũndũ agatunga rwĩmbo nako ona kaũndũ agatunga rwĩmbo nako nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ wangenia nĩ tondũ andũ aingĩ mona kaũndũ mambagia gũtetia Ngai no korwo wona kaũndũ o gothe ũgatue kaũndũ kangĩ ũngĩruta kĩndũ kĩmwe kĩega thĩinĩ wako mũtũrĩre ũyũ no ũhũthe mũno. Niĩ njĩtĩkĩria twambe tũhũmũke na mũndũ gwĩtwo Gatarama nĩgetha tũkĩrorere rwĩmbo rwake rũmwe no ndũgathiĩ haraya nĩ amu tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Getwo Makumbi Pilot gũkũ nĩ gwa Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Thengio mwĩroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga ĩkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. 0721890311 nĩyo namba ĩrĩa ũngĩnginyĩra nayo kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kana ũgathiĩ kwa Facebook ũgatwarĩria kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gikuyu Television. Nake mũndũ gwĩtwo Gatarama tũkĩrĩkĩrĩria no arĩtũnengera namba yake ya thimũ kana atwĩre Facebook page yake ĩtagwo atĩa kana agĩtwĩre nyĩmbo ciake cionekaga kũ. No mbere ndaya reke tũigue harĩa egũthiĩ studio na kũrekondera rwĩmbo rwake rwa mbere. Mũndũ gwĩtwo Gatarama no atunga nyĩmbo kuma wĩ kĩrathi gĩa gatatũ na nĩ ũthire ũgĩthiaga ũgĩtungaga nyĩmbo watwĩra ũgĩkinya kĩrathi gĩa gatano wĩna nyĩmbo ta 30 na watwĩra atĩ rwĩmbo rwa mbere watungire kana wathire kũrekondi wĩ kĩrathi kĩa mũgwanja hihi wamenyire atĩa ũrĩa wĩ mwana wa kĩrathi kĩa mũgwanja wamenyire atĩa ũrĩa gũthiagwo studio? Okay, nĩ kwaumĩrire competition ya talent show gwitũ Mũkũrwa-inĩ kũndũ kwaumĩrĩte andũ twarĩ makĩria andũ 200 rĩrĩa gwatuĩkire atĩ ũrĩa ũgũcindana kũina vocals ũrĩa ũcio acinde kĩrĩa gũkuoya namba ĩmwe namba ĩmwe akũrekonderwo nyĩmbo 2 na namba 2 akũrekonderwo rũmwe
riu ni ndathire hari andu acio othe gutire mundu tainaga twaina ri oiciria kuri kiria maroraga muno ni ne gwatwikire ni ndahotana na ngurekondirwo nyimbo 2 free riu hau niho ndathire ngikora ni ndarekondi nyimbo ciakwa cia mbere nyimbo itacokire kumenya kuria ciacokire igithie to ndathire oguo ndarikia riu cukuru tukinye hau uguo ni undu wa ringi mahinda twarikia cukuru riu nigetha nyingire riu ndi serious in ministry ndokire guku kwendu gwitagwo Makandara ngianjia kwendia matumbi riu ni gucokaniria mbeca tondu ndathikirie quality iria ndahurirwo ya mbere ri kuringana na haria nginyite na uini ngigua tutiratwarana wega na quality ngiuka ngianjia kwendia matumbi ngendia matumbi riu ni uria ndirendia ri ngathi ndacebaga 200 o muthenya 200 nga make sure ni ndirasave 200 na ni matumbi maheu uroruria ndathiurukagia Uhuru market na ndo makugutha uguo thambotigia hanini nigetha tuteithie mundu ihare raiga gutire na wira koguo matumbi no ururie utigie ciringi 200 muthenya no ururie tondu ndendagia tire 2 kiroko na tire 1 hwaini tire 1 yandehagira 300 koguo ndinjikite maundu makwa mothe ri ndite na nganyua ri ndamikaga sure ndasave 200 kwe mbeca kana gutari ndamikaga sure ndasave 200 ndasave kwa ihinda ndasavire kwa mieri kindu 8 uguo ndasave ndio twacamania na producer yetagwo Q no wa mukoro-ini Q ni mwanake wa bata muthuri wa bata muno ni ahuriire andu aingi muno niyo njiri ndamwirire mbeca iria ndinacio ni ndaigua cie mbeca nyingi imera riu mundu wa Ngai ri ndina mbeca ici akija icio itingĩigana ngĩmwĩra he kende kondi na ici nĩ icio ingĩ ngũtigia ri nĩ ndĩũkaga kũrĩho kahora Q ndaregire ngĩthiĩ ngĩmũnengera mbeca iria ndarĩ nacio akĩndĩhĩra ngita na akĩndĩhĩra backup na nĩ thengiũ mũno Q andĩhĩra ngĩthiĩ ngĩina nyĩmbo ciakwa ciothe thirĩ ũrĩa rĩ ndatigĩtie akĩnjĩra atĩrĩrĩ we thiĩ na rwĩmbo warĩ rĩu nĩ album ĩno rĩu ya Gatarama thiĩ na rwĩmbo we ũngĩkorwo na mbeca rĩ nĩ ũkandehera ni noguo ndathire ngĩanjia rĩu nani ngiuga to nĩ ũndũ wa wĩhokeku ũrĩa anjĩhoka naguo ngũsave mbeca icio nginya ndĩmũnengere ndamĩkire sure within like mieri 3 uguo ndamũrĩkĩirie mbia ciake na rĩu nigetha rĩu nĩ ndarĩkia rĩu ndukari rĩu after kũrĩkia rĩu album ĩno ya Gatarama rĩ ndacokire ndĩroka rĩu na rũmbo rũngĩ rũgeni rwĩtwo Gatarama remix rũrĩa rumĩte harĩ my mom nĩ apacire afterwards nĩ apacire ndĩ class 3 o hĩndĩ ĩyo ũguo arani motivate tondu kunona kuma riu haria nathari ni aroka kinimba wahatuika namba igiri ngagutwara studio kuri andu mainagira nioka apasi riu ndi kindu kwari kindu ndithemba-ini no anjiraga ungikarikia warikia cukuru no ngakurihira utuike muini nigokire agipass ndi class 3 kuria ndahitukiire mathina maingi muno koguo ngioka nginya kurikia cukuru ndokire riu ndathamire gwitu mucii thutha wa kuona my dad ni athinika muno ni ithuĩ tondu tukori tuciaritwo turi atatu he brother akwa etagwo Patrick Waithaka na John Ngwara-ini Ciũmbũke riu nani Ngwara-ini Ciũmbũke wali twari ake kani etaga Ciũmbũke Neuma tukira my dad ati ni twarana athinika muno tondu ari wiki tugithama mukuro-ini riu gwitu mucii Kiahungu tugithie ni twathire gwa cucu witu Gikondi riu kuu gwa cucu witu nikuo turereirwo twathoma na mathina twaingatwo cukuru dadi wao agituteithagia riu afterwards ndoka na ndaseto Nairobi ndauma riu kiria ndauma Makandara ndathie Zimmerman kuria ndacokire ngiseto ngianjia riu biashara ingi neho ndarekondera rũrũ rwa Gatarama remix ũngĩrũthikĩrĩria wega nĩ rwĩmbo ũngĩthikĩrĩria rwĩna ũritũ tatigirwo nĩ mami ndĩkĩrathia gatatũ tũkĩrerwo nĩ cũcũ guka ndadia kĩoerera reverendi Karaya kĩnyitĩrĩra ũini wakwa no kĩo ndacokia ngatho nĩ mũndũ wothe wanahatũra nĩ rwĩmbo rwega nĩ wega gucokagia ngatho na nĩ ũndũ wa mahinda na mathari rĩu ũngiuga kuma rĩrĩa wambĩrĩirie ũini waku nginya harĩa ũkinyĩte rĩ nĩ atĩa wonete nĩ atĩa ũngĩra Ngai kana nĩ atĩa ũngiuga Ngai agwĩkĩire ni no njokeirie Ngai ngatho tondu ũrĩa ndambĩtie tiguo ndĩ tene nginya kũgũra karatũ ka 500
kana kirato kia ngiri ngira korwo i bara no ni thaa ici no njokeirie Ngai ngatho tondu hau nginyite niwe na njokeirie my family itu ngatho my dad shosho na aria othe mananyitirira ta Reverend Eliud Karaya wa kuria Full Gospel ya Kaharo ni umwe wa aria mapurite party nene muno thiini wa industry ino yakwa ya oini na andu aria angi magithiukite manyitiriire my wife etagwo Zaweria ni anyitiriire nake muno ndari andekia ni akoretwo bado akini motivate reke ngurie kiuria giki tondu he handu ndacemanirie nawe na ngiona wina tumwana na tuiritu gikundi gia ku dance gikundi kiu ni kunyitana mwanyitania kana niki kana ni thutha wa kurora ngona andu ni mareka andu ni young youth ni marora magathi makaingira drugs ini angi makaingira maundu-ini matari mega ni ndathondekire group yetagwo Gatarama Entertainment we mwenyewe ni nie CEO ngigura group yetagwo Gatarama Entertainment kuria ihordaga dancers ikahold comedians mundu ina kiheo kia MC mundu ina kiheo o giothe kana ni gia guthekania othe ngamacokaniriria na nginya thaa ici tikiyo no turakibatara andu ngamacokaniriria twi handu hamwe tukanjia guteithania no muoroto waku ni ati rika riri nini kana mbeu njithi ndikorire ndawa-ini cia kuria ndikorire hari group yo tuko ina nginya band na nwe karibu muno aria mangienda gutu join thengiu muno mwiroreri twendete turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga na tugicunjini gia gatatu na riu twenda kwamba guikiria hanini ikereka-ini ria keri nigetha riu tucokererie thiini wa ikereka ria gatatu nigetha mundu ugitwa Gatarama agikorwo agitwira kuria nyimbo ciake cionekaga na to uguo wiki ni egutuhe namba yake ya thimu ni tondu wa mundu ungienda kumukinyira nigetha ukimuhurire thimu na ungienda mugiteithanie wini-ini na maundu matiganite na ona no ukorwo ukienda kumuria urathire atia gwa Gikuyu TV nikio ndakwira ati ni egukuhe namba yake ya thimu twambe tuikirie na nitugucokereria thutha wa kahinda gatari coho nie ngetwo Makumbi Pilot gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Gaba cia mwanya mwiroreri twendete ni twacokereria mitambo-ini ni na mugeni wakwa mundu gwitwo Gatarama na mugathira mbere mugikenaga ni tondu wa rugano rwake na mugakenera nginya wini wake Ngai wa aromurathima inyu mutwirораgira na inyu muratwirorera kwa ihinda riri guku gwa Gikuyu TV na riu ndenda kumuhe kanya gaka nigetha atwire kiugo giake kia mwisho nigetha ngikorwo ngimurekereria agithie mihang'o-ini yake ya o muthenya mundu gwitwo Gatarama ni tondu ndagika citu itigarite nini muno twatigitie ndagika ithatu ni ngwenda aya marakwirorera ri wina macambiki maingi muno kuma rira wambirie kuina na muthenya wa umuthi ni wongerera macambiki mangi maingi kuhitukira mitambo ino ya Gikuyu TV no nyende umere o kaundu kiugo tu kinini tu kiria ungimera. Okay, mundu wothe wi hau uguo na ni wiguaga biu wina kiheo kia wini itikira tu gukirutithia wira tondu ni korwo ndakirire ngiuga gutiri undu ingihota kwiyikira ko ndianyitire itemi riu ndingikinyite hau nginyite na njokerie andu othe ngatho andu a Gatarama Entertainment andu a Cecilia Junior inyuothe mukoretwo mukinyitirira kina Dani wa Fiber Kanyongo na Aruthu group yo yothe akakako Ngai wa muoyo murathime na muhe ihinda riega ria gukungwira miaka iria yothe mugutura tondu tiga ni inyue hihi ndingikinyite hau nginyite niguo thengiu muno Gatarama nyimbo ciaku hihi mundu angiciruta ko angicibatara kwa ihinda riri no cio ne YouTube ungitype tu Gatarama ciothe ni ikwirehe niguo na nyambe itanariganirwo ndimwitire event yakwa launching ni ya on Sunday ndirenda kuruguria rwimbo ndiraruguria rwimbo ruu rweru ruu rwa Gatarama remix igakorwo kuria Full Gospel Zimmerman wi town ukoya ngari cia 44 uge wigirwo Full Gospel Zimmerman ikoragwo handu hetagwo Canopy we urandika stage ya Canopy Full Gospel stage ya Canopy na we urauma na Thika ukaigirwo rwesabu uigirwo rwesabu oya ngari ya kuroka Kamiti Road uge wigirwo Canopy na ni ukona bana hau na ingigakuona ni ngakena we tokorwo ni we wina kirathimo giakwa thengiu muno tukirikireria ni tondu wa mundu hiwi haraihu kana mundu hiwi utananyita no utuhe namba yaku ya thimu namba ya thimu ni 0714
905 169 0714 905 169 0714 905 169. Thank you muno Gatarama. Ndakena tondu wa guka guko wa Gikuyu TV. Ngai moyo arokurathima na ona ni ndikuhoya Ngai akindeithie. Ni nyendete kunyitirira andu aria mena iheo. Ndi muira. Ndigukihoya Ngai akandeithia muthenya wa Sunday tugagikorwo kuria Zimmerman. Waiga ni full gospel. Full gospel Zimmerman. Ndingirigwo muno. Thank you muno. Na wacoka kuria kumite. Utugeithanirie. Waiga ni kuria Zimmerman kana. Jikaraga Zimmerman. Zimmerman na hau kanitha-inĩ wa PCA hau ũguo ũngĩnyona wamenya ũmakicura ndũkahĩtũke ngeithia. Thank you. Ngai wamo yakũrathime. Mwĩroreri nĩ twakena nĩ tondũ woguo waikarania na ithuĩ kwa ihinda rĩu waikarania na ithuĩ rĩa mathaa merĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga kenga. Nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Eriko Mũturi akĩnjĩra atĩ mathaa ma rĩu nĩ ma mũndũ gwĩtwo DJ Afro nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ na ũguo gwĩka nĩ ngũmweherera nĩgetha oke na thenema yake. Niĩ na niĩ tũgĩeka rĩko nawe atĩ tũgacemania gũkũ rĩngĩ nawe mũthenya wa Sunday ciĩhanda thaa ithatũ nginya thaa ithano thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Niĩ njĩtagwo Makumbi Pilot na handũ-inĩ ha Eriko Mũturi na Ibrahim Mushiri gakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega. Nĩ kwendete mũno na Ngai wa moyo arokũrathima. Thank you Gatarama. Thank you mũno. Karibu sana. Asante sana. Mũgĩe na ihinda rĩega. All the best.